Itora ria Lepolosi wadi-inĩ ya Narusura Majimoto kaunti-inĩ ya Narok ya mũburo nĩ itĩna rĩa mathaa merĩ ũrĩ na ngari kuma taũni ya Narok na waikia ritho kĩrĩa ũratũngana nakĩo nĩ ũmũ wa mĩgũnda na ithaka amu gũtirĩ gĩtigarĩte ona kĩngĩrĩo nĩ mabiũ. Kanitha-inĩ wa ACK wa Pelosi kũrĩa ũteithio wa irio rabeanĩro turacemania na Mĩreto Poti nyina wa ciana inya agĩtwĩra atuĩkanirie thabarĩ ya kilomita 10 gũka kuona kana nĩ ekũbatithia ũteithio wa irio one gĩa kũbe ciana. Na nimetembea kilomita kama 10 ndipo sasa nikaweza kufika hapa, kwa maana kiangazi yenyewe imetuangamiza. Tumeshindwa na maisha kwa sababu ng'ombe wanaangamia pamoja na watu. Shida ya maji naye hapa nikitoka nitafika saa 2 ya usiku. Aikari maitora rĩrĩ marauga gwakĩrĩria kwa ng'aragu kumatigĩte marĩ na mwĩboko atĩ andũ a wendi mwega nĩ mekũmakuatha na ũteithio mwiria maũndũ mebereirie makiria. Siku hizi yote tamu yote wanaenda shule bila kukunywa chai, lakini wakati nimesikia hata niko na jirani wangu na ndio huyu anasimama hapa akaniambia harakisha, lakini njoo ukuja mtu kuna msaada kwa kanisa yetu. Gikundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩoĩkaine ta Caravan of Hope kiugĩte makiria ma aikari 100,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu bamwe na mabiũ mao matũra-inĩ maya. Viongozi wetu wanaweza tumia makanisa na vikundi za cooperatives na hizi vikundi zingine kusaidia watu ndio chakula iweze kuwafikia wote, na ndio tumelete kwa leo, na hii ni mwanzo tu. Tutaendelea mpaka siku ile tutaona Mungu ametukumbuka. Sasa tukaona itatubidi kuamka kusungumuza juu ya hiyo, kufikia marafiki, what you call like-minded friends, tukaomba chakula juu ya hawa watoto. Familia nyingi wamekosa chakula na hata kulala bila hata kula chochote, na katika hiyo hali tumeweza kuangalia kama kanisa la ACK Narok pamoja na Caravan of Hope. Tumepata nafasi ya kulisha zaidi ya watu 200 na tunashukuru Mungu ya kwamba wote wamepata chakula. Kiumia kĩu kĩrathirire thirikari ya Narok nĩrabeanire ũteithio wa irio wa mũcere na mboco gũkĩrĩkana irio ici tĩ njiganu cia kũbonia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.